Thutha wa ndeto gũcebithio nyũmba-inĩ cia mohoro atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩna thirĩ wa ciringi mbirioni 27 kũrĩ thibitarĩ cia kaunti, rĩu minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mĩnĩster Duale nĩatheretie ũhoro ũyũ akiuga atĩ ministry no ĩna ciringi mbirioni 6 tu iria ĩtatũmĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ ma kaunti. Duale augĩte atĩ kwĩna mathirĩ mamwe maregetwo kumana na itũmi ngũrani na ũguo matigwĩtĩkĩra kũrĩha thirĩ ũtarĩ wao. That is a complete lie. And you should ask the really people, the county governments. The county government SHA only owes them 6.3 billion. I am telling you, as of today, I'm the Minister for Health, and SHA is digital, 6.3 billion. And in the next 2 days, SHA is going to pay 16 billion, both for the public officers medical scheme, for the social health insurance fund, for the emergency critical and chronic fund, and for the primary health care. That is the position. So I am telling you, and I don't want anybody to challenge me, SHA owes county government 6.3 billion. What you saw in the media is false, is inaccurate, is misleading. Augĩte ũũ arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU hĩndĩ ya kũrugũria kliniki ya mwanya ya mũrimũ wa matũ, mũmero na maniũrũ. Hearing loss affects more than 1 million Kenyans, and if left undetected, it can have a very lifelong consequences for communication, for education, and for social inclusion. And I'm encouraged that the school and the community screening program have already identified more than 900 children with hearing needs. Over 100 children have received hearing aids at KUTRH, while about 80 high-risk newborns have undergone hearing screening. Kliniki ĩno ĩrarongoreria kũrigita ciana cia ũkũrũ wa mĩaka ĩtakĩrĩte 18 na iria ciĩna thĩna wa kũigua makĩhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Ũyũ nĩ abithaa mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ, Zainab Gura. We have to research, we have to be curious, and we have to find out what is the next best intervention so that we can provide the best outcome to Kenyans as they seek healthcare. It is not only for clinical treatment, sir. It is also for prevention. We need to research for prevention so that we can close the tap upstream. At KUTRH, we recognize that innovation is no longer optional. It is therefore essential. Mĩnĩster Duale augĩte thirikari no ĩrathiĩ rũngĩte mũbango wa SHA na mbeca iria ĩtigarĩtie kũrĩha mathibitarĩ ma kaunti no ciringi mbirioni 6 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩhwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thibitarĩ-inĩ wa KU na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.